Nĩguo kũhana thĩinĩ wa kĩharo kĩa Ndumberi, gĩkundi kĩa mũingĩ wa Kiambu arĩa monganĩte gũka gũtwara thaĩri iria ikoretwo cigĩkĩrwo handũ-inĩ ha ciumia 2 cia kũthing'ĩrĩria mbunge ya kaunti ya Kiambu gũthiĩ kũhagũra ngavana wa gũkũ kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu, makiuga acire arĩ mũndũ kĩũmbe no ndagacire arĩ ngavana wa kaunti ĩno ya Kiambu. Ningĩ makiuga atĩ gũkorwo gwake arĩ nja ya wabici nĩ kũrarũgamia mĩhang'o ĩtiganĩte ya kaunti ĩno ya Kiambu. Ndĩna amwe a hihi no ũnjĩre atĩrĩrĩ, wambe wĩyuge rĩtwa ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana kana nĩ signature cigana mũkoretwo mũrogotete na kuma thaa ici mũrathiĩ gwĩka atĩa? Andũ a Kiambu nĩ arakaru na makerutĩra moe signature thĩinĩ wa kaunti ng'ima ĩrĩa tũĩ na andũ makĩria ma mirioni 2 voters arĩa registered, na nĩkĩo ithuĩ twathiũrũka twagomana thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ũmũthĩ tũthiĩ twĩre assembly ithuĩ tũrĩ arakaru ta Wanjikũ wa Kiambu, tondũ tũtikwenda gũcoka kũhũthagĩrwo ta tissue ĩrĩa ĩigĩtwo kĩoro yarĩkia kũhũthĩka na andũ magacoka magatuĩka kuaga mbeca cia mũingĩ. Twathi maũndũ-inĩ maingĩ matirekĩka tondũ no nginya signature yake ĩkorwo ho. Twathiĩ kũiga mũbira moko-inĩ mao na nĩ twĩna ma nĩ tũrĩoyagĩrwo icio ciothe hazard ciothe, tũmenye thĩinĩ wa MCAs arĩa twĩnao 60 MCAs arĩa othe twĩnao thĩinĩ wa assembly, tũmenye nĩ a maiyaga na Waititũ, tondũ nĩ tũkwenda makorwo makĩbro thĩinĩ wa motion-inĩ ĩno nĩgetha mahagũre Waititũ kuma gĩtĩ-inĩ, rĩu matuonie wĩra ũrĩa marutaga thĩinĩ wa assembly. Nĩ thank you mwĩroreri wa Inooro TV. Nĩ atĩ kũringana na kĩwatho mabatiĩ gũkorwo marogotete signatures gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ arĩa makoretwo mandĩkĩtwo kana meyandĩkithĩtie ta aikia kura gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, na kaunti-inĩ ya Kiambu ĩrĩ na aikia a kura makĩria ma mirioni 2, na koguo mabatiĩ gũkorwo marogotete signatures ta 100, 100,000, no kũringana nao marogotete signatures 200,000. Gũkũ assembly nao metereire thirikari ĩcagũre mũtari wa mathabu nĩguo nake akorwo agĩkĩra kĩrore ithabu rĩa kaunti ĩno ya Kiambu, nĩguo nao assembly maikare thĩ nao mathaganie tabarĩra ya kwambĩrĩria kũhagũra gavana Waititũ baba ya kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, no magathing'ĩrĩria assembly ĩke kũringana na ũrĩa mũingĩ wa kaunti ya Kiambu ũrauga. Na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga.